Igongona-inĩ rĩa gũcanga mbeca cia gũthondeka rũgiri rwa kũrigĩrĩria njogu kũingĩra mĩgũnda-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩriko wadi-inĩ ya Salama, nĩkuo atongoria gĩkundi kĩa mbunge kuma kaunti-inĩ ĩno moete mweke gũcokia mĩguĩ ya mbũkĩrĩra cia kĩũteti kuma kũrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Ujumbe wangu ni huu: tushikane, tukue kitu moja, Laikipia turudishe heshima yetu. Watu wasikuja wanagawa, wanaanza kuhesabu kura ya Turkana, wanasema hii Turkana hakuna kitu hapa, kura atombonitu mereiteni. Haya, wanaenda kwa Wasamburu, nyata nje kulogo nguti kura hii kalifuni tomonake. Haya, wanaenda kwa Kikuyu, wanaanza kusema Kikuyu ya Nyere ati na Kikuyu ya Kiambu. Yaani mpaka munaanza hata nyinyi kugawanywa Nyere na Kiambu. Magitongorio ni Mwangi Kĩũnjũri, ambunge acio marorete mwena wa mũng'ethanĩro makiuga matingĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Hii maneno tunaongea ya hizi dofu tumeanza kuyatengeneza akiwa ametoka ndani ya serikali. Jamani, tukitoka ndani ya serikali tujipende, tuchaguliwe, nani atabaki na mwananchi? Joria legena Gĩkũyũ nĩmũĩ wega ngĩrĩkuagĩra mũtĩ-inĩ ciana ciĩke atĩa? Ciana itũreke rĩu ũmũthĩ twauma thirikari-inĩ rĩ, mũtũhe gĩtĩ rĩ gĩatũteithia na kĩ? Atĩ niĩ nĩguo mũhe gĩtĩ kĩa gavana rĩ, thiĩ ngĩrumaga Ruto, ngĩrumaga thirikari, mũhe gĩtĩ kĩa gavana mume ta hakũria bunda. Maugĩte magũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari nginyagia matigĩrĩre mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wagunĩka na ũtũũro wao nĩ wagacĩra. Manyihĩrĩirie mũingĩ ndũkenyenyio nyiti mbaru wao kũrĩ thirikari, amu mathĩna mao maingĩ no maninĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Mmepangiwa ni kuwekwa pamoja kwa boksi moja, mubaki na mashida yenu, ili mtu akujange hapa kutuambia ni yeye atatuokoa. Na saa hii tuko na muda ya kujiokoa, si ndio? Si barabara ya Nanyuki Rumuruti tumeishi kuambiwa itajengwa. Si sasa His Excellency William Ruto ametuletea contractor. Wacha barabara ijengwe. Wacha tukue matajiri. Farafara ya kware ni ciana cia ushika Ruto wera. Sini zetu. Kwa hivyo ile nawaambia, wacha hata sisi kwanza tukue matajiri. Tukisha tajirika, tufike huko mbele, tutaketi tuulizane tuendelee ama tusiendelee, si ndio? Kabla mwezi moja iishe, hapa mlikuwa mnasumbuliwa na ile ndovu ambayo haimbembi pembe, ilikuwa inabemba bunduki. Kweli ama si kweli? Nyinyi mlikuwa mnalima mashamba yenu hapa, watu wengine pastoralists wanakuja wanaingiza ndani wakiwa wameweka bunduki kwa mgongo na wanamwambia muende mahali mnaweza enda. Kweli si kweli? Mimi nikasema hii maneno hatuwezi fanya namna hii. Tulishikana na viongozi ambao wako hapa mbele yetu, Mheshimiwa Jane Kagiri, Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũri, tukamwendea rais wetu, tukamwambia hii mambo ya unjangiri imetusumbua Laikipia West mpaka miaka nenda miaka rudi, tunataka imalizike. Moretia kũgĩa na ũrũmwe, thayo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo.